Mûteng'Eri wĩ Gatû Eliud Kipchoge na ũrĩa ũrarĩ world record holder mahenya-inĩ ma Boston Marathon nĩatigĩte Akenya maihũirwo nĩ kĩeha na makeyumĩria na njĩra nene mũno maremetwo kũhitha kĩeha kĩao. And this after mahenya marĩa marakorirwo magĩtabanio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Boston. Eliud Kipchoge ũrĩa Akenya marakĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake atĩ nĩegũkorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ na kũ remain as the world record holder. Ndanakorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ. Eliud Kipchoge took part in the marathon na Akenya nĩ marakĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ this time round o rĩngĩ Kenya will emerge victorious. No aca, Eliud Kipchoge ndanakorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ, but instead another Kenyan and champion Evans Chebet niwe ũrakorirwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ wa mahenya ma Boston Marathon 2023. Na Eliud Kipchoge came in at number 6. Now this became his third defeat in the 18 marathons that he has participated in. Na Akenya nĩ marakĩyumĩririe na njĩra nene mũno kũruta mawoni mao na oho magĩkiuga they were really hoping and expectant atĩ Eliud Kipchoge nĩegũkorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ, but sadly it did not happen. But on the same, they are glad and happy that a Kenyan still was the one who won the marathon, na koguo it's still a win for Kenya. Na ona nginya President William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo makĩ-recognize na kũ-appreciate Eliud Kipchoge for having taken part in the marathon. Even though ndanakorwo akĩ-win, he still made us proud. Agĩkiuga congratulations Evans Chebet for triumphantly defending your Boston Marathon title. Well in Benson Kipruto for bringing home bronze. Your incredible outing highlights your daredevil attitude. Eliud Kipchoge, you are the beast, an inspiration to generations to dream far beyond their potential. Hongera, akinyitanĩra na Akenya ku-appreciate Eliud Kipchoge. Yesterday nĩ wĩra wake mwega. Despite gũkorwo atĩ ndanaiyũkia ũhotani, he still made us proud.